O niguo maundu mekuhuanaga kaunti-ini ya Nakuru thutha wa mugithi wa Inooro FM gucera kaunti-ini yo. Mashabiki makigia mweke wa gucemania na atangathi maregatwo na aini njorua a rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Amemerekia makauga ni maranyoteire athikiriria ao na njira nene na magakenerera mweke wa gucemania nao mugithi-ini uyu uria muikariri giti wa Royal Media Services Dagitari SK Macharia ahumbite riri. Na nitukenete muno ni tondu wa kunyitwo geni na njira njega muno ni athikiriria andu makeyumiria kimumu kia andu ni tondu wa guka gukenerera o ndumwe na gukungwira ceceni hakuhi nawe Inooro FM. Nitukenete muno na njira ya mwanya muno na turathio na mbere na kuhunjia uhoro wigie kuiga thayo muno makiria mwaka uyu wa 2022. Uria tuonete ni ati andu ni akenu ni tondu ni maratwira wira ni maruteirwo o mundu hari agirire ni gukorwo akiruta wira ni rathi na mbere na kurutirwo na njira iria yagirire na no tuguthie na mbere na gucera kundu gutiganite hari gugitigirira atiriri gukiona maundu uria marathie na mbere uhoro wigie muikarire wa maundu uhoro wigie muturire wao na maundu mangi matiganite. Mugithi uyu ugithiururuka matura-ini ma Salga, Sachangwan, Kifuja, Toto, Molo, Turi, Elbagon, Joro, Egerton, Kihigo, Stombili, Defo, Laikia, Mount Narok na mwisho wa Rami. Inooro ni riega muno ritukenagia na rifari Jeff othe ni matukenagia Nyox tukenaga muno Elbagon tondu tuiguaga mohoro me mahiu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Martin Munene.